Ũguo nĩguo ndonete. Okorwo mũrigagwo nĩ atĩa ndonire, ngĩthimĩra ũrĩa andũ maratuĩka mbico, ũrĩa mũndũ aratuo pastor, ngaigua nĩ arĩha atuĩka reverend, mĩeri 3 ndĩnathira atuĩka ngakĩ. Matihũthĩraga ona Timothy ĩyo. Nĩkĩo njigagwo mahũa marũa maya ma Paũlũ mandĩkagwo make, tondũ nĩ mahĩngĩcithĩte andũ, mahĩngĩcĩte andũ aingĩ mũno. Nĩkĩo akora atumia magĩka magongona nĩ marũa maya ma Paũlũ andĩkagĩra makanitha. Rĩu ndingĩ kana nĩmo mandĩkĩtwo. Mũndũ no atuĩke umaga kĩrabu ũtukũ ũrĩ mũrĩu na ndũrarĩo, ũkamũrwo rũcinĩ, thutha wa mĩeri 3 ũgatuo next, kĩu kĩngĩ ũgatuo kĩ. Ta rĩu mũndũ ũrĩa ũramũrirwo rĩa thutha biũ nĩ JJ agĩũka kũhinga wĩra rĩ, nĩ amũrire Peter etagwo John Paul, ũrĩa matũire maiyaga andũ mena karango. Mũndũ ũcio hatarĩ kamera athiaga wega mũno, ai ehumbaga wega na thikinyaga. Nĩ mũkĩũĩ mũndũ ũcio arwaraga akinya kamera-inĩ, John Paul agĩa cancer yake na ĩkahona, nĩ oraga maitho magacoka akinya India ũguo, moruta mirioni 5 makinya India happy, makarathũka o rĩmwe makahingũka. Ũrĩa matũire maiyĩte biũ ũcio nĩ iya biũ mena karango. E hĩndĩ nginya arĩa bangĩte arĩhothithagĩria anga nĩ yao, arona gũtira andũ matirambaĩ, nĩ manjĩrĩria kugĩrĩria na nĩ ũkũ imagine nĩ wa Catholic, agacoka atue kwamũrwo, akamũrĩrwo kwa Idi, agacoka nĩ agacoka ũkona ekĩrĩte nguo cia Catholic ũmũthĩ akĩhoya gwake kanitha-inĩ, ningĩ rũciũ na cia Idi, acoka akamũrwo nĩ JJ. Kwa kwamũranwo nĩ mũndũ o wothe famous ũngĩkwamũra, anybody can ordain you. So ndĩramũhutĩria mĩtaratara ĩrĩa tũhingũkaga maitho nayo. Mũndũ ũyũ wĩtĩkio wake nĩ wa denomination irĩkũ? Mũkathoreki no okĩre rũcinĩ athiĩ itĩrĩrio maguta nĩ Mary Lincoln, na Mary no okĩre rũcinĩ athiĩ itĩrĩrio nĩ Harrison. Tondũ mũrenda o kuona gĩkuo, ona mũtiũragia mũthingi wa ndini ĩno nĩ ũrĩkũ, wĩtĩkio wa andũ aya ũhana atĩa, tondũ ũragũitĩrĩria maguta ũtwaranaga na mĩtaratara tene according to mĩthingi ya ndini. Ona andũ arĩa mwĩ haha kanitha cia maĩ maingĩ, thengiũ mũno wandinona, nũ reke ndore.